Moko bano manyitaga nyoka. Mano manyitaga nyoka. Nyoka ni kindu kiega muno no ikana kuthia nyumba. Nyoka ni nyamu njega muno. Ndina thina. Thwathomithio guthe. Nyoka ni nyamu thaka muno ndai hau njogu. Ihurukite hau ni sawa muno. Undu ni kuma nyumire na thiini wakwa yani. Ni gwitu kwa ina kuru kwina nyoka yani tugithie thukuru akora na nyoka muno. Riu ni ndendete kuona nyoka icio muno. Na kwa andu gwitu cikara githaka-ini yani gwi githaka ni githaka kinene kwina bush ni cikaraga ku muno. Riu ndathia na arata muno twaciona tukwa andu ingira wa mikora cigiota riua wathie cikaingira irima. Riu ndakenaga muno ngithie uciona nyamu icio nyoka iriku nyoka icio kindu kiguoya muno nyoka iguoya muno. Koguo nyoka wamba wamiona ni bataire wambe urore haria uri haikarite atia na haria iri tondu ngithie umi approach te ihenya tondu ungimikora mbere ona ni naguo ni kwigi na gutwe nginya mata macio wambe urore kiugo mwana uria kiri na mutumia mwana uria iri. Nindakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya marigo. Ni mwihoko wakwa ni thitina mboko gi subscribe thiini wa YouTube channel itagwo Ngugi wa Karanja MC, subscribe, comment no share na gwiraga gutikiri urarihi ukorwo gi comment kana gi subscribe ni na mboko gi subscribe muno makiria nigetha uthi na mboko kia mukira tabarira ire turathi na mboko tukurehera andu ingi muno aria maigua kindu nyoka mundu ambagia gwithithimukwo akarigwo ekurora nako na maita maingi hindi ungitungana nyoka handu rugiri-ini we wira waku ni kura uraga no muturire-ini kuri andu angi monaga nyoka handu ha kura ni gutengera matengera na kuria mari ni tondu ni mari na ugi ucio wa gukorwo kimenyita. Muthenya muthu ni ngureheire mundu wa bata na mundu ugukorwo agitutariria hihi kiheo gikiari kirutire nako na hihi atutaririe hihi atiriri tungihota kunyita nyoka tungimenyita na mutatara uriku na hihi tungika atia nigetha tukorwo tukithemana na gukorwo tugikirwo thumu ni nyoka iyo. Mugeni wakwa ni akinyite wi mwega uhoro waku long time no see moko bano manyitaga nyoka gwenda tageithia murori nigetha amenye ritwa riaku na hihi amenye umite ku. Mwiroreri wakwa ni njitwa Aston Kimani Macharia ni ro guku Murang'a ni guku Sneaker handu guku Murang'a ndi manyitagira nyoka guku nyoka kuria ni tena kwa bokuria hihi no nyite nyoka ro yothe uti nyoka itangenyita yothe nginya na pafoda ciothe nginya spiting cobra ziko we wira waku no ucinyite wira waku no ucinyite niki twambire tuyuria atiriri tondu no akorwo tutaririo twire atiriri uhoro wigie kunyita nyoka ri ni guthomera kana ni gitaranda kana hihi ni undu turite wirite thiini wa uturo waku. Undu ni kuma nyumire na thiini wakwa yani ni gwitu kwa ina kuru kwina nyoka yani tugithie thukuru akora na nyoka muno. Riu ni ndendete kuona nyoka icio muno na kwa andu gwitu cikara githaka-ini yani gwi githaka ni githaka kinene kwina bush ni cikaraga ku muno. Riu ndathia na arata muno twaciona tukwa andu ingira wa mikora cigiota riua wathie cikaingira irima. Riu ndakenaga muno ngithie uciona nyamu icio nyoka iriku nyoka icio. Riu ni ndoka nginya tauni andu makanjata tuthie nyonie nyoka icio ngathiga munia riu haciko acikoragwo maita maingi na twacikora no riu tondu ni araigua guoya ri cikaingira irima riu ni gukumunyitira agicione igacoka kimere kiega iri no ndanjirie ngiona nyoka njega muno. Courage yaku ya kunyita nyoka yaimire na kuhika kana tondu wa guikania nacio kana neta gwathire ta guikarania nacio uguo cigakorwo cie nyingi muno riu ngona atia citiga ri wanake nguri kiurigio ni atiriri maita maingi hindi ithuĩ twakorwo tukiigua ri tuiguaga nyoka mundu akamaka na akona ni kindu kiuru kuri we nyoka hihi ni witigirite nyoka. Aca ni nyoka godimithie nyoka ni kindu kiega muno no ikana kuthia nyumba. Nyoka ni nyamu njega muno ndina thina thwathomithio guthe nyoka ni nyamu thaka muno ndai hau njogu ihurukite hau ni sawa muno. Experience yaku tutariri nigetha tunyite nigetha na mundu wothe akorwo akimenya hihi nyoka yaku ya mbere kunyita wamenyitire ri ndamenyite twendite nyoka yakwa ya mbere kwa ndaumite mucie aya ngambata waratare mokithe uciona kimera don twaheta ndere twone muthuri fulani waruta kugwa wira wa nyamu kijira igikana igwa kiruta kiu ngamwire no ndathi kurika aikonda na time ya guthi kumenyita kijuria kana no hota kumenyita na ndathi hau ngimwira ye no ndumenyite nyoka no ndumenyita kijo ngumenyita ata kimata no kugere ngeiri mari na kagugire thiini ngomba kunyita mutingo riu guku kugwike wirutire wira no ndi haha harakati-ini ria kumenyita igisomora no andu yuke kunuma ni kuraronia ni renda kura riu ngiona nyameno ni ngota kumenyita biu
rĩu ngĩmĩnyita na ngĩhota kũmĩkĩra ikũnia ndĩ wa kũmũtwarĩra ngĩona wĩra ũcio no hote na nyoka ona gũcinyitaga rĩu koguo nyoka nĩ kĩndũ kĩ guoya onakĩo nĩ kĩndũ kĩ guoya mũno nyoka ĩ guoya mũno ngĩũria atĩrĩrĩ nyoka nĩ rĩ mũtaratara wa ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyitwo tondũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi mũndũ ũngĩkorwo na experience ta ĩyo rĩ nĩ rĩ mũtaratara wa ũrĩa ĩnyitagwo search atĩ ndũngĩnyita haha ndũngĩnyita haha ndũngĩnyita haha nyoka ndũngĩthiĩ ũnyitĩte kũndũ guothe ona ndũngĩthiĩ atĩ mĩnete na kĩongo nĩ gũgũtura nginya kwĩ icio cikagia nginya mata na nĩ very poisonous koguo nyoka wamba wamĩona nĩ ũbataire wambe ũrore harĩa ũrĩ haikarĩte atĩa na harĩa ĩrĩ tondũ ũngĩthiĩ ũmĩ approach ta ihenya tondũ ũngĩmĩkora mbere ona nĩ naguo nĩ kwĩgi na gũtua nginya mata macio wambe ũrore kĩongo mwena ũrĩa kĩrĩ na mũting'oe mwena ũrĩa ĩrĩ rĩu niĩ nyambagia na mũting'oe ndamĩnyita mũting'oe ũguo rĩ ĩkarekia kĩongo rĩu yarĩa kĩongo rĩmwe ngũmĩnyita na kanyamũ ũguo thiĩ nayo korĩ wa kũmĩiga rĩu okorwo nĩ harĩa ngũmĩiga ngakĩmĩikia ngathi nayo rĩu ngũgĩthiĩ nayo koguo nyoka ti kĩndũ ũngĩteng'erera na kũu gũtuĩke wa korwo ũkĩnyita aca ti nyoka atĩ ũmĩone na kũu atĩ ũthiĩ ũteng'erete no nginya wambe ũthiĩ na mũtaratara harĩa how do you interact nacio are you friends with them kana mũtwarithanagia nacio atĩa nĩ mũrata biũ nyoka nĩ ndata biũ ĩni nĩ mũrata waku nĩ mũrata ona ũngĩĩtĩrwo ĩrĩkũ no ũkũnyita na ndũrĩ na thĩna nĩ ngũnyita nyoka ndĩna thĩna o yothe akĩnjũria atĩrĩrĩ hihi andũ arĩa moĩ nĩ ũkoragwo ũkĩnyita nyoka ta andũ anyu moyaga ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩ especially ona kana andũ a itũũra maigĩrwo no ũkorwo akĩnyita nyoka angĩ kũrĩ ona matakenagĩrĩra na kũrĩ magĩkenagĩrĩra no ngĩona othe magĩkena no megũkua na njĩra ĩhana atĩa ona rĩu mũndũ ona ena itherũ rĩngĩ mona tarĩ itherũ ngona rĩ no ngona itherũ tondũ wĩra ũcio nĩ ndĩwendete mũno wa nyoka yani indo cia nyamũ cia gĩthaka nĩ ndĩciendete mũno ndĩrenda gũkũria ona kĩũria kĩrĩa ngĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wekora hihi thĩinĩ wa situation ũthiĩte kũndũ andũ magiyĩtwo nĩ nyoka kana ĩkĩtwo ũndũ na ũgakorwo ũkĩmateithia ndanakorwo kũndũ ta kũhanaga atĩa kũndũ kũu nĩguo tũretĩtwo nyoka ĩmagiyĩte mũno atĩ matingĩingĩra nginya nyũmba ĩyo nĩ nyoka ĩyo ĩramagia mũno makĩingĩra ũguo nĩ yũkĩte nani ngĩkorwo makĩnyita na thimũ ciakwa iria ngĩkorwo heanĩte cia kũmũranga makĩhũrĩra na ngĩthiĩ ngĩkorwo ndĩ wa kũmateithia ngĩthiĩ ngĩmĩnyita na ngĩmatwarĩra na ngĩtwarĩra gũkũ kwa wĩra wa nyamũ ngĩkorwo wa kũigua na kũu ngĩmehereria o na ngĩkorwo nĩ makenire mũno makenire mũno tondũ hihi ona matiainũkaga ngĩ waigua atĩ gũgĩtuka ekũu ngehũrĩrwo nĩ yoka ndathi ngakora nĩ ngĩangarirwo kũrĩra ingĩ no ndakorwo ngĩmĩetha na ngĩmĩona kaĩ character ya nyoka ĩkoragwo ĩhana atĩa ũndũ wa mbere nyoka kwĩ handũ tangĩikara kũndũ kwehu mũno ndĩngĩenda na kwĩ handũ ũngĩrora ta rĩu gũkũ bũrũri-inĩ ũguo tondũ yakĩrĩ nyũmba thiminde ũguo ndĩngĩikara kũu ũguo no nginya ũmĩkore kũndũ kwĩna handũ igũrani handũ ĩtarahutania na thĩ mũno tondũ nĩ hehu bũrũri ũyũ rĩu niĩ ndathire hau ngĩkora tũhiga tũigĩtwo handũ kangĩti-inĩ na ngĩthiĩ ngĩkorwo ndĩ wa kũmĩnyita ngĩmera nyoka ĩyo handũ mahiga-inĩ maya korwo harĩa watweherire merĩ tu ngĩkorwo ndĩ wa kũmĩnyita ngĩmera nĩ wega nyoka koguo we nĩ ũhotaga gũthoma character yacio na ũkamenya atĩ no nginya ĩkorwo ĩ handũ hana na harĩa ĩngĩikara na harĩa ĩtangĩikara ona kĩũria kĩndĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya rĩ ona mũndũ ũrakũrora akorwo akĩmenya hihi rĩ nyoka ici rĩ icio wananyita rĩ na watũra andũ a society ona matikoragwo makĩona we wanateithĩka na gũcinyita ndateithĩka ũguo na gũcinyitania hakwa koguo kana tuge atĩ ũtũũro waku nĩ ũrĩ wacenjia nĩ tondũ wakorwo ũkĩnyita nyoka ndũrĩ wacenjia no ũrĩa warĩ hihi kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩroto gĩakwa nĩ ingĩona mũndũ tu angĩ sponsor ũguo nyamba mbate kĩrathi kĩngĩ thome ũhoro ũcio wa nyoka biũ kana wa nyamũ icio wega ngorwo na ũgĩ makĩria maũndũ ndĩnaguo rĩu ona kĩũria kĩndĩ ingĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ no nyoka tu kana nĩ ũkoragwo interested na ũkorwo ũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ nyamũ ici ingĩ ciothe to nyoka nĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka kĩrĩa yothe nyamũ o yothe nĩ ĩkoragwo ĩkĩngenia mũno nĩ nyonaga gĩthaka mũno ĩni ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo wega ũngĩenda gwĩkora kũ mĩaka ĩngĩ ta ĩngĩgũka mĩaka ĩngĩgũka ĩbatiĩ gũkorwo ndĩ handũ hanene mũno na ndĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa nyamũ icio ngorwo thomete yani wĩra ũcio no ngorwo ona ndĩ wĩra-inĩ mwega mũno no rĩu nĩ ũthomeire wĩra ũcio rĩu ndithomeire no rĩu ingĩthomera no hote kwamba gũtũũria kĩheo kĩu na igũrũ hihi nĩkĩ kĩgirĩtie ũthome nĩ kwaga mbeca kana nĩ kwĩka atĩa nĩ indo ta nĩ mbeca nĩcio thĩna gũkũ
kuni pesa nĩ thĩna twĩnaguo ha nĩ njũkwĩna andũ marakorwo magĩtwĩrorera na hihi no makorwo me interested no korwo magĩgũteithia hihi ta mere mangĩgũteithia na njĩra ihana atĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũtarĩ marĩrie tondũ nĩ marakũigua harĩa mũndũ wa wendi mwega niĩ ingĩhoya tu mũndũ wa wendi mwega tu ũngĩhota kũnsponsor tu othi thome ũhoro ũcio wa nyamũ icio hote ngorwo na ũgĩ mũingĩ wa nyamũ icio no hote gwĩka atĩ mũno gũteithia bũrũri mũingĩ mũno nĩ ũrĩa nginya gũpractical andũ acio mbere ya ũheanĩte namba no ngwenda kũũria na kĩũria ngũrie atĩrĩrĩ hihi maica-inĩ maku na hĩndĩ wanakorwo ũkĩnduna nyoka nĩ ĩrĩ ya gũtihia ndirĩ ndatihio nĩ nyoka niĩ you are an expert in them yeah okay thank you tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũkorwo ũgĩtwarĩria ona gwĩtĩkĩra gũkorwo kĩani hamwe tondũ ingĩ mũno moĩ na taranda na kwĩna andũ ingĩ mũno marakwĩrora hihi makona monaga nyoka makora hihi mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa nguona nĩ abataire kwamba kũmĩeherera tondũ ndamĩona angĩthiĩ harĩa nĩ abataire yoneka ete andũ aya nyiti ete andũ arĩ mũndũ o wothe wĩna taranda ta na ndĩrona tarĩ ingĩ mũno mũno gũkũ tarĩ gũkũ Murang'a yothe nĩ ta niĩ nĩ njĩtagwo ũngiuga nĩ taranda kana nĩ gũthomera ũndũ nĩ kĩheo kana gĩakwa ũkiumĩte ona thĩinĩ wakwa okay tondũ ti gũthoma ndithomithĩtio nĩ mũndũ okay thank you mũrori wakwa ngũcie nĩ wakorwo ũkĩigua ũhoro wĩgiĩ Eston nĩ ũratũtarĩria ti ũndũ mũhũthũ mũno gũkorwo atĩ ũkĩnyita nyoka ona hena thimũ ya gĩkũyũ yatuĩka nĩ atĩ ũngĩkona mũndũ anarũmwo nĩ nyoka ona akamũkwa akehera ngwĩciria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo twĩna mo na meciria maitũ atĩ nyoka ti ngĩhota gũkorwo cigĩikarania na andũ though twanakĩona nginya kũndũ ciraikarania na andũ na Eston nĩ araiga hihi andũ arĩa mangĩmũteithĩrĩria nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ thukuru athome na hihi ona kĩheo gĩkĩ gĩake gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na akorwo na agĩteithia andũ aingĩ mũno nĩgetha makorwo magĩteithĩka hihi mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa ngĩenda kũnginyĩra no nĩania namba yakwa ya thimũ heana namba yaku namba yakwa ya thimũ mĩrore nĩ 0705 360 665 ĩyo namba yakwa cokera oro rĩngĩ namba yakwa nĩ 0705 360 665 0705 360 665 Eston nĩ arĩ mũndũ aca ndina mũndũ ona haikuhera mũndũ interested Eston nĩ arenda mũndũ arenda mũndũ ndio macere-inĩ mũndũ ũngĩigua interested no okay thank you so much asante sana tondũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tugacokia ngatho cia mwanya mũno tugagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hihi ũgĩkorwo ũgĩtũthikĩrĩria ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua ũhoro wĩgiĩ Eston andũ aingĩ mũno mangĩtuĩka atĩ kũigua atĩ nĩ mekũnyita nyoka na matuĩke gũkorwo makĩnyita niĩ ta niĩ mwene niĩ ndingĩkuhĩrĩria no Eston kũringana na ũrĩa Ngai amũrathimĩte nĩ ahetwo ũũgĩ ũcio atĩ no anyite nyoka na maica make akorwo akĩhonokia mũndũ ũngĩ na akorwo agĩteithia andũ aingĩ mũno na ndiũ kana hihi we no ũgerie hihi kũringana na ũguo atarĩrio atĩ no mbie kũmĩnyita na mũting'o ũcoke ũnyite mũtwe ũcoke ũmĩkĩre ikũnia ũmĩtware niĩ ndiũĩ ũrĩa ũngĩka hau ũguo no tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gũthiĩ na mbere ũgĩtwarĩte hamwe na ithuĩ na nĩ mwĩhoko wakwa no ũrathiĩ na mbere ũkorwo subscribe thĩinĩ wa Google wa Karanja MC YouTube channel subscribe na ngũrĩa gũ-subscribe gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhi wa subscribe nĩ ũguo na ũka-watch na ũga-comment na ũga-share nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere kũrũkia ndũmĩrĩri citũ na tabarĩra iria tũrathiĩ na mbere gũkũharĩria nĩ njĩtwo Google wa Karanja MC gũgũtiga na gũkwĩra atĩrĩ thiĩ na wega tigwo na wega aria thayũ itigire andũ makonana Ngai akũrathime thank you